biurugamio nginyagia mitaratara mikinyaniru ya kukinyaniria ya igathikwo iria gutigirira kwina arutani na mbeca cia kuigana. Thengia ya minister wa githomo Ezekiel Mashogu kunyitirira ati no mathina manini tu maragumira mubango uyu maria mekwirunga werugamia. Atongoria maugite ati kwina uhotekeku wa gutharara kwa mubango o mugima wa githomo wona thirikari ehanda na kuga ati gukinyaniria mubango mweru kuri kana kware kana kure gutari na mogaruruku. Ohoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gitu wa Weru wa Nyambura. Is messing this class. Eno neo miario ria mubunge wa Girigiri Martha Wangari ahuthirite gutariria githagathago kiria kigumire mutaratara mweru wa githomo uria arunake bunge-ini ya bururi na ya Senate marenda wa biurugamio nginya thirikari igathike mitaratara mirumu ya kukinyaniria. Stop this thing called the CBC to standard 7 and 8. Let's just continue the program as it was, and then let's have a proper framework, a well thought out program that is going to be reasonable on the pockets of the many Kenyans who are going through difficult financial challenges. So nothing cannot be reversed. Even this one can be reversed, by the way, because we have experimented and it is not working. Githagathago kia mbere ni kia wagi wa arutani. Thukuru nyingi cihetwo murutani umwe no mathomo ni 14 no gitangiko kiria gitoretie aciari aingi ni kia wagi wa mbeca iria thukuru ciretia. Thengia ministry ya githomo kuga ati o murutwo aririhagirwo ciringi 15,000 cia mathomo. Thukuru nyingi irenda arutwo grade ya 7 marihe mbeca cia kwiyandikithia, magure uniform njeru na marihe mbeca cia irio, undu uria urarituhira aciari aingi. Tarira ndari githiria ndirorurire skati rero ni 700 eyo ndiragura kiratu ndigurite burana ndire na sati ndire. Ciana irokira o muthenya ikateta ikoria mamu ngathi cukuru ri mamu ngwikate mamu ningota kuthomithia nginya kona mwana ni arecokia mwana ni arambia kinya kurira kemakira akona riu ndari na thoiza akona ta ringi ithio aciari turekereirie ciana na ti kwenda. Initially the money we would have for bursaries would be for form 1s to form 4s. Now they are coming with junior secondary school and we cannot fund it. And my issue with the Ministry of Education and the way we are doing this transition is that we are going to have dropouts who are 11-year-olds. Where a parent is not able to buy uniform immediately, they are given a time so that a child or a student can be able to come with the uniform that they used to put on in primary and they use it for the time being while parents are making arrangements for procuring the same. Thogora wa kuingiria arutwo grade-ini ya 7 urituheire aciari aingi aria macereirwo gutwara arutwo thukuru. Kwa muhiano, thukuru wa muthingi wa Murindat mwena wa Girigiri uria wagirire gukorwo na arutwo 45 uri na 12 tu, acio angi makihingiririo ni kwaga mbeca. Thukuru-ini wa Olosurutia mwena wa Kajiado no arutwo 50 tu mekinyitie gatagati-ini ka 197 aria maremereirwo ni thogora wa indo iria ciretio. Arutani manyitirire ati indo ici ni cia bata hari kuhuthia mibango ya urutani na citire ithabu-ini ria indo iria thirikari irarihira. Of course we have had reports of a few parents who wanted to jump grade 7 and take their children for KCPE. Our schools have firm instructions. All JSS pupils, those who sat for grade 6, will transit to grade 7. Gitangiko kiria atongoria na arutani maroiga ati kiahuthitio na hau kabere no riu kina uritu wakio ni kia muhuthanio wa arutwo a grade ya 7 na aria mari kirathi-ini gia 8. Kuringana na mutaratara mweru wa githomo, arutwo a grade ya 7 mareyata mbere ya arunao makiuga ati ni a secondary na magacoka magekira uniform itahanaine na ya arunao na handu ha inyatha ni mibuto inditia kurugukira aria me kirathi-ini gia 8 mubango-ini wa tene. I attended a meeting last week of a school where the first assignment that the principal has had
is to convince the class 8, which is the last lot of the 844 now, to convince them that they are still the seniors in the school. Bunge yahingũrwo kiumia gĩũkĩte, mũmbunge wa Gĩrigiri augĩte atĩ nĩegũtemania mawatho na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩkũhũthia mĩhang'o ya ũrutani mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo, no wa mũthingi ahinyĩrĩirie atĩ arĩa othe matiragĩrĩra gĩthomo magĩrĩire kũnyitana gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire CBC. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno mũndũ gũtwarwo Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yako nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maitha rĩrĩ mangĩrona cianda thaa 3 ndomererio imwe tu ya mũndũ gwĩtwo Jimmy Top Jimmy Top pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu wĩtagwo Joseph Gacoki Kũng'ũ na kwanyu nĩ kũrĩa kũrĩtagwo Ngenya na mathiko ma baba wanyu ũrĩa nĩ mũkũrinũ agathikwo mũthenya wa Friday. Pole sana mũndũ gwĩtwo Jimmy, tũgwĩtaga Jimmy Top na nĩ ũtigĩtwo nĩ baba wanyu ũrĩa wĩtagwo Joseph Gacoki wa Kũng'ũ na kwanyu nĩ kũrĩa kũrĩtagwo Ngenya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Poleni sana na family ona arĩa angĩ othe magĩkorwo matigĩtwo nĩ endwa ao o rĩngĩ poleni sana. Reke tũikĩrie nĩgetha tũcokererie na magathĩti nĩ ũrĩa mathaa mathiĩte mũndũ gwĩtwo Kamau. Asante. Fresh episodes now available on Viusasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Maxland Hotel ni mukawa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkoragwo Juja City Mall Thika Super Highway. Restaurant izo ina lounge na nene newate no iganire andũ 900 matekwatĩkana. Twina kids fun area, swimming pool, wedding grounds ni ũndũ waku we ũreharĩria gwĩka ũhiki na conference facilities ni ũndũ wa mĩcemanio. We Maxland Hotel we mũciĩ tondũ kwĩna gwa gũkoma na rumu cito